Gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte bũrũri ndũrathiĩ na mwerekera ũrĩa wagĩrĩire, makĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana kĩa Akenya arĩa maugĩte bũrũri nĩ ũratwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ ũthuthuria ũyũ, gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩkĩo gĩtongoretie na ũingĩ wa andũ arĩa maugĩte bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana kĩa aikarĩ a gĩtarũ gĩkĩ marũmĩrĩirwo nĩ gĩtarũ kĩa Lower Eastern na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana. Gũkũ gĩcũa-inĩ na gĩcigo kĩa Nairobi irũmĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana kĩa aikarĩ a icigo ici. Gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri, wagi wa mawĩra na ũkĩa nĩcio igwetetwo ta thĩna ũrĩa mũnene mũno ũgũmĩire bũrũri nĩ gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana kĩa Akenya. Irũmĩrĩirwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na magoti ma igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. Gũkũ ungumania nĩ wa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Ũthuthuria ũyũ ningĩ wonanĩtie ũnyiti mbaru wa thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ ga Kenya Kwanza na ODM ũthiĩte na mbere kwambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana mweri-inĩ wa ĩtano nginya gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana mweri-inĩ wa 11. Warĩ kuga gĩcunjĩ kĩa Akenya arĩa maranyita mbaru thirikari kĩnyihĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana. Na kuona ũtungata wa ũrigitani kũhĩtũkĩra mũtambo wa SHA nĩ ũngĩ wa maũndũ makoretwo mamũrĩkĩtwo na njĩra nene bũrũri-inĩ. Riboti ĩno nĩ ĩrarongoreirie gũkũrana gĩkĩro kĩa ũmenyo wa Akenya harĩ mũtambo ũyũ, kũrĩa yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa Akenya nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na mũtambo ũyũ wa SHA, gũkũ 29 harĩ igana ao maugĩte nĩ maiganĩire na motungata ma mũtambo ũyũ, makĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana arĩa maugĩte matiganĩire na motungata ma SHA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na tukitigana na riboti yo tugukire ciĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri, kũrĩa President William Ruto nĩanĩrĩire atĩ ndundu ya maminista nĩ hĩtũkĩtie mũtaratara wa kũrũmbũiya andũ arĩa maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria irĩ nini hamwe na iria itiganĩirio, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkwagĩrithia mĩtũrĩre ya ndũrĩrĩ icio. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa egũcemanĩtie na arũgamĩrĩri a ndũrĩrĩ icio, President augĩte mũtaratara ũcio nĩ ũkũhotithia andũ acio gũkuruhanio maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Tarĩki 18 mweri wa Dithemba o mwaka ũkoragwo arĩ mũthenya wa kũririkana ndũrĩrĩ iria itiganĩirio na iria nini mũno thĩinĩ wa thĩ, na bũrũri wa Kenya ndũnatigwo na thutha, kũrĩa President William Ruto egũcemanĩtie na makĩria ma andũ 5,000 kuma ndũrĩrĩ-inĩ iria nini mũno gũkũ bũrũri-inĩ na iria itirikĩtwo. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ rĩetabanĩirio thingira-inĩ wa iregi, President nĩanĩrĩire ndundu ya maminista nĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara wa kũramata mabataro ma andũ acio ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie, na rĩu mũtaratara ũyũ ũtigarĩtie kũnengeranwo kũrĩ mbunge ya bũrũri warĩrĩrio na wahĩtũka ũtuĩke watho. This policy is the product of extensive nationwide consultations with communities, civil society, county governments and experts. It responds directly to the challenges acknowledged in this forum 2 years ago and establishes the institutional architecture we committed to build. Nĩ athiĩte na mbere kuga wona mũtaratara ũyũ wahĩtũkio nĩ ũgũtema njĩra ya ũrĩa ndũrĩrĩ ici irĩkuruhanagio maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Katika sera hii ambayo tutapeleka bunge, tumekubaliana ya kwamba katika kuajiri wafanyikazi wa serikali, kuajiri waalimu na ile ajira yote inaendeshwa na Public Service Commission, tutaweka kwenye sheria. Sasa italazimika ya kwamba wale wachache katika taifa letu la Kenya lazima wajumuishwe kufuatana na sheria ya Kenya. Hamwe na maũndũ marĩa President eranĩire nĩ kũmbwo kwa rũhonge rwa mwanya rwa kũrũmbũiya mabataro ma andũ acio rũrĩa rũrĩkoragwo rungu rwa wabici yake, na ũhweranĩra gũthundũrwo gwa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 500 o mwaka kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũteithĩrĩria ciana ciao na basarĩ cia mathomo ma ikĩro ciothe gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Our constitution affirms our pride in ethnic, cultural and religious diversity. Article 56 mandates the state to take firm affirmative action
to ensure representation, protect culture, and guarantee equitable access to opportunities for minorities and marginalized communities. Okaide-inĩ kau president nĩathire na mbere gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mĩbango ya gũtwarithia bũrũri na mbere o tiga ũrĩa makagayana iturwa cia wathani na thirikari nĩguo megune o kĩũmbe. Now, friends, if the only plan you are walking around with is how to share a non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10. Ati mtagawa serikali na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Reke ngũmenyithie riboti ĩngĩ ya kĩeha kũrĩa mũndũ ũmwe akuire thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa gũthondeka mĩkondoro mwena wa Makongeni Thika. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ andũ angĩ 5 nĩmaguraririo ũru na marahonia nguraro njũru cia mahĩa mathibitarĩ-inĩ matiganĩte mwena wa Thika. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie ta ũrĩa Mathi Ndung'u aratarĩria. Nĩ ndogo njirũ na nene cia mwaki kuma kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka mĩkondoro mwena wa Makongeni Thika. Mathaa-inĩ ma thaa 4 nĩguo mwaki ũyũ ũrerĩkana ũtumũkire aruti a wĩra marĩ kĩganda-inĩ na kũringana na arĩa meyoneire maumũrũrũkire makiuga mbuna magĩtagio ũteithio. Ĩno kĩrĩ hathara theria gatakĩrĩ kĩndũ marata tondũ matiresi gatirĩ kĩndũ ha marota tondũ ona nyũmba yothe ũguo ya momoka rĩ hatakĩrĩ kĩndũ maroka kuona hatakĩrĩ kĩndũ maroka kuoya haha. Ũngĩrora thutha wakwa kwĩna thingo igwĩte koguo hĩndĩ ĩrĩa mwaki yumire thingo imwe nĩ ire na ciagwa koguo nĩ kũrerĩkana kwahota gũkorwo kwĩna andũ makwamĩte kũu thĩinĩ. Ona gũtuĩka aingĩ nĩ mahonokire, 5 marerĩkana mauma na ngũraro njũru makĩria ciĩga-inĩ itiganĩte cia mwĩrĩ magĩteng'erio mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kũrĩa marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhonokire. Mwaki ũcio ũrĩa ũkũhanaga harĩ arĩa mauma haha mbere-inĩ rĩ ona arĩa mauma kuo thĩinĩ hena andũ maumire kwanza haya hauma mũndũ ũkũhĩte tungiuga nĩ ũrĩa mũndũ ahea from 100% ũcio mũndũ mwĩrĩ wake akũhĩte 80%. Tondũ ngothi ĩgũitĩka ũguo nginya mũndũ ũrageria kũmũnyita ũrarigwo mũndũ ũyũ kũmũteithia atĩa rĩu twarie ũma. Angĩ ũkona gũkũ njuĩrĩ nguo cinyitanĩte andũ nĩ makũhĩte reke ngwe. Uma mwaki mũnene makĩria muona ngari cia thima mwaki mũgwanja nĩ iremirwo kũũhoria. Thirikari ya Kiambu ĩgĩcũngĩrĩrio gwĩtio ũteithio kuma Mũrang'a ta ũrĩa MCAs ya Kiambu John Njiro na Kentams Mwangi maratarĩria. Twĩna mũbango ũcio tũrenda kũria andũ a department ya fire makomongere andũ nyingĩ tondũ kũrĩa ngari kuura maĩ nĩ kũnene no nĩ ciahota tondũ matirathiĩ kũnene twĩna hydrangea ũkĩambata Ndero Mountain ngĩara Bidco koguo na mwena ũrĩa tũkuongerera no andũ a fire nĩ mageria mũno tondũ nĩ marehe maĩ maingĩ manyitanĩte na andũ a Thika Water na ona kambuni ya Thika Water nĩ atuteithia mũno tondũ mwaki ũcio twahota kũũhoria. Nĩ kumana na mũtino ũyũ atongoria rĩu marahoya kũgĩa na inyuĩro cia maĩ ma thima mwaki makĩria makambuni namo makĩũrio gũthondeka njĩra makĩria cia rĩũrĩro nĩguo kũhonokia aruti a wĩra rĩrĩa mũtino ta ũyũ wahanĩka. Nĩ wega mathondeke exit cia kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũgwati tondũ ta rĩu kĩganda gĩkĩ angĩkorwo gĩtiuma na exit rĩ no akorwo harĩ na ũgwati mũnene mũno na no gũkorwo kwĩna andũ mangĩkorwo aingĩ maumĩire gũkũ thĩinĩ. Ona gũtuĩka niĩ ngĩkinya haha nĩ ndũnganire na kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte gũkũ thĩinĩ gĩkiugaga mbu. Koguo no wega twĩre ene iganda ciothe cia gũkũ mekĩre exit na nĩ ngũhoya thirikari ya Kiambu tũthiũrũrũka iganda ciothe tũthiĩ tũkĩroraga kana nĩ mekĩrĩte rĩũrĩro kũngĩgĩa ũgwati. Mũndũ ũmwe nĩwe wĩkĩrĩtwo mũkonde gũkua kumana na mũtino ũyũ na mbere ya gũthiĩ rĩera-inĩ mĩhang'o ya ũhonokania no ĩgũthiaga na mbere. No hoe ona nene aitũ thirikari-inĩ makorwo magĩthiũrũrũka iganda-inĩ ciothe gwĩka inspection gasi ici kumenya kana irariki kana itirariki. No ũhoro wa kana nĩ kũrarikagi kana gũtirarikagi hau no njage kũruta ũira waho. No ũmora rĩ naguo nĩ atĩ ona thaa ici kũrĩ ona mĩripũko ĩraripũka gũkũ thĩinĩ koguo kwaya gũkorwo kũrĩ na mĩtũngi mĩingĩ ya gasi kũu thĩinĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathi Ndung'u wa Mbũgua.
Ni hathara odumwe na maithori tugakiendithĩria family yo ine acio magikorwo magikigurana ono cio gikuire kona ngoro ona ihenya. Minister wa kigina John Badi ni athiĩte na mbere gutetera kigina kiria kihũthĩkaga ukinyanĩria tabarĩra imwe ta waki wa mabarabara kia National Infrastructure Fund, akiuga thirikari ndĩna itanya o rĩothe rĩa kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ukinyanĩria tabarĩra kĩũmbe. Badi no amenereirie harĩa maranyũrũria kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa gũkinyia bũrũri wa Kenya nginyagia gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore. Mubi wa Chege na riboti. Thirikari ya President William Ruto ni koretwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa gũtetera imwe cia tabarĩra ciayo na ũkinyanĩria wacio. Minister wa kigina agĩthiĩ na mbere gũkĩrĩra arĩa maragithia kĩena kigina gĩa gũkinyanĩria tabarĩra imwe kia National Infrastructure Fund. Usifikiri ati sasa you are going to buy some shares in National Infrastructure Fund. That's not how it works. What is going to happen is that this fund will blend their resources with the private sector. They will tell you, okay, there is a project here. This road is supposed to be done. It will be designed. This fund will be a professional institution that has people to design even projects and tell you this is the costing, this is how we are going to make money out of it, and from this you can invest. Akiaria na andĩki a mohoro, Mbadi ni akinyĩrĩirie thirikari ndĩrĩ na mũbango wothe wa gũitĩrĩra mbeca iria ikũnganio kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ tabarĩra kĩũmbe, agĩtĩtĩrithia kwĩna watho wa gũkĩramata mĩario yake ĩkĩorota mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkoretwo agĩũkĩrĩra mũbango ũyũ. I'm even hearing how do we put public funds into private. There is nothing private. We are not taking public funds. No, the law cannot even allow you to take public funds to a private entity. In fact, even the Sovereign Wealth Fund, we are creating a holding account at the Central Bank of Kenya. So these are government entities, professionally and commercially run, which are going to crowd in private sector. And some people are saying, if you allow private people to come and put money in the company, it is not, that is not how it works. Hamwe noguo, Mbadi no ateteire kĩoneki gĩa President gĩa gũkinyia bũrũri wa Kenya nginya gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri wa Singapore. Kĩoneki gĩkĩ gĩkĩrongoreria mĩthingi ĩtatũ ĩrĩa nĩyo waki wa barabara, maĩ na ũrĩmi wa maĩ hamwe na hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Akiuga kĩoneki gĩkĩ kĩngĩkinyanĩrio a Kenya mangĩheana na gũteanĩria mĩhuhu ya arĩa mararegana na thirikari. Achieving first world status, you can do it faster than even 10 years, depending on how you are committed. But if you are not so committed again, it will take us a while. So what we must demonstrate now is to believe in government first. I know that believability has gone down. I don't know why, a lot of politics around. Even things that have worked, no one wants to accept they have worked. Mbadi arĩtie o rĩrĩa acemanirie na mbeũ njĩthĩ arĩa aratanya gũkuruhania ũthondeki-inĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Riboti iyo ya Mubi wa Chege niyo tũgũikĩria nayo, no ndũgacenjie mũtambo, ndĩna mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Orerorera Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice.
niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kunyita ugeni ikirekaini ria keri ria mohoro matuna-ini riu njetikiria ngumenyithie ciĩgiĩ gĩthomo. Ngwatanĩro ya arutani a thukuru cia cia secondary KUPPET nĩ thiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩkĩrĩa maugĩte nĩ gwĩkururia harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro cia President William Ruto kũrĩ arutani. Arĩ mĩeri ĩtatũ rĩu thutha wa President kwĩrĩra arutani kwambatĩrio ngathĩ kwandĩkwo kwa arutani a intern hamwe na kũgacĩrithio kwa mĩrutĩre yao ya wĩra, KUPPET yugĩte gũtirĩ kĩĩranĩro ona kĩmwe ikinyanĩirio nĩ TSC ta ũrĩa Edwin Bowa aratarĩria. We are having a 2-day. Mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ President nĩ acemanirie na arutani makĩria ma 10,000 thingira-inĩ wa iregi na kũmerĩra atĩ o mwaka arutani 50,000 nĩ marĩhambagio ngathĩ, arĩ nĩ maita merĩ ma 25,000 arĩa marahambagio ngathĩ na hau kabere. Kwandĩkwo kwa intern 20,000 kũnyihio gwa kahinda ga kũhingia ngirimiti ya nyongerera ya mĩcara ya mwaka wa 2025 2029 kuma mĩaka 4 nginya mĩaka 2 o hamwe na arutani gũthukĩrwo gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa nyũmba cia raithi. Makiaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, ngwatanĩro ya thukuru cia secondary gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET nĩ orotete commission ya wandĩkani wa arutani TSC nĩ kwaga gwĩtia kĩgĩna kuma mbunge ya bũrũri na ministry ya kĩgĩna nĩguo gũkinyanĩria mwerekera wa president. The union is concerned by the slow pace of action on all the other issues. In particular, we were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers during the upcoming supplementary budget, which is due by the end of January 2026. We were also concerned by the Commission's failure to convene the technical committee charged with reviewing the job description for teachers, which is a precondition for the review of the career progression guidelines. The committee, whose KUPPET representative is Mr. Paul Maingi, has not met for more than 5 months since its formation. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtetetie gwĩkururia gwa kũmũrĩkwo werũ kwa mĩrutĩre wĩra ya arutani, mũtaratara wa kũhambio ngathĩ hamwe na maũndũ mangĩ, makiuga kamĩtĩ ĩrĩa yathukĩirwo wĩra ũyũ ndĩrĩ ĩragomana. Also expressed dissatisfaction with the Commission's policy guidelines on intern teachers, which we fear may turn teachers into casual workers. The guidelines provide for open-ended internship service without specific timelines for the confirmation of intern teachers into permanent terms. And most regrettably, the Commission blames funding for its failure to convert 20,000 current interns into permanent employment, yet it had not sought such funding from Parliament. Iguru ogwo arutani nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũmahe gĩcunjĩ kĩrĩa merĩirwo kĩa nyũmba cia raithi iria irakwo nĩ thirikari. The PS wa housing Bwana Hinga kwa notice kubwa kwamba aliambiwa na rais kwamba walimu watapewa 20% ya zile manyumba ambazo zinajengwa, na paka wa leo tumemwandikia barua hajaweza kutupatia majibu. Kwa hivyo tunampatia notisi kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa Januari awe tayari ametuita kusungumzia hili jambo, sababu ilikuwa ni presidential directive. Ngwatanĩro ĩno makĩria nĩ yugĩte nĩ ĩrathũrima mũtaratara wa gũthamia insurance ya ũrigiti wa arutani kuma Minet nginya SHA, makĩruta mũkana wa gũthoga ũheani wa motungata. Rĩu makĩhĩta gũkinyũkia ikinya ihio mĩhang'o ĩno yathiĩ na mbere na gwĩkururia. Jambo lingine limekuwa ni la medical cover. Tumewaambia kwamba waendelee kufanya review
na monitoring of medical cover tunapo transit kutoka Iron Minute kuingia SHA ambayo iliyoko saizi. Career progression limekuwa ni jambo la maana na limekuwa jambo nzito sana kwa walimu wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa. Igatho Edwin Mbugwa, mũhotani wa rekodi ya ibuku rĩa Guinness Trufena Muthoni arĩ na gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũkũngũĩra thutha wa kũrĩhĩrwo mathomo ma University ya Mount Kenya. University ĩno nĩyo yanĩrĩire ũhoro ũyũ. Professor Peter Wanderi akiuga atĩ university ĩno nĩ kũnyitĩrĩra Muthoni na njĩra iria ciothe cigũbatarania nginyagia arĩkie kothi ĩrĩa egũcagũra. Trufena Muthoni mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ya gũkorwo ndecirĩtie ũrĩa itua rĩake rĩa kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 rĩngĩ amũhingũrĩire mĩeke mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ wake o nginyagia rĩrĩa ambĩrĩirie gĩbarũa kĩrĩa kĩonekanaga ta kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩritũ kũrĩkĩrĩria. No thutha wa kũrĩkĩrĩria gĩbarũa kĩu, mũtũrĩre wa Trufena ũkoretwo ũgĩcenjia o gwakĩa, kwambĩrĩria na kũheo iheo citiganĩte, gũtambũrwo rekondi-inĩ cia ibuku rĩa thĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩa ahĩmbĩirie mũtĩ kwa ihinda rĩa mbere mathaa 48, gũcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi, kũheo ngoga ya HSC na gũtuo barũthi wa kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15, oro ũndũ ũmwe na kũrĩhĩrwo tiribũ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Brazil nĩ thirikari. Na rĩu Trufena arĩ na gĩtũmi oro kĩngĩ gĩa gũkenerera thutha wa University ya MKU kwanĩrĩra atĩ nĩ kũhe Trufena mweke wa gũthomera kothi ĩrĩa angĩenda university-inĩ ĩyo hatarĩ na marĩhi oro mothe na mabataro make mothe nĩ makũrũmbũiyo nĩ university ĩyo. We have given her even the university prospectus so that she can look through, see what she qualifies for and what she wishes to undertake. We therefore under the Mount Kenya University Foundation shall facilitate her in terms of ensuring that once she registers, the university takes up the responsibility of financial support that she would need. It's important to also have some, information from books to see things in different perspectives and to also add to your knowledge. Because I know a lot from, learning from people, socializing with people who have knowledge and others. So right now I'm ready to also acquire knowledge from books. Kũringana na Professor Peter Wanderi ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũkinyanĩria university-inĩ ĩyo, itua rĩa kũmũhe mweke wa gũthomera university-inĩ ĩyo riumanĩte na wĩrutĩri wake wa kambĩini ya kũng'ethanĩra na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera na kũramata marĩa matũrigicĩirie. The young people have taken their space. And I do not need to belabor that point because Trufena has said it and she has said it's timely and she feels what she has done, she is doing it for the country, good of the country, and she is representing the young people. I'll use my influence to create the best impact and be the best version of myself and to influence other people to also be the best versions of themselves. That's all I can do. Mwena-inĩ wake Muthoni augĩte atĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wake matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ mamũhete gĩthomo kĩnene kĩgiĩ mũtũrĩre na andũ, akiuga atĩ rĩu nĩ akũhũthĩra mweke ũcio wa gũthoma gwetha gĩthomo kĩa ũrĩa akwambatĩria kambĩini yake ĩgiĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie. This opportunity is a powerful reminder that when young people step out in purpose, their efforts are seen, valued and supported. The tree I planted represents more than an environmental act. It symbolizes growth, responsibility, and the future we are nurturing together. We have already witnessed challenges of climate change, and the call for mitigation has been made to everybody. It is not an institutional undertaking, but it should be an individual undertaking. Gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ tũgũkĩhingira hau. Mohoro mangĩ nĩ thaa 3 na nĩ gũkorwo Njoroge wa Kimani gũkorwo arĩ haha kũmenyithie marĩa magũkorwo mahanĩkĩte na njĩra ndaya. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tumana wa Ngũi wa Mwangi umemereki-inĩ na njĩra ya ũtaũri na ũtukũ mwega.